Esther Njehia ũrĩa ũkoretwo agĩ trend na njĩra nene mũno gũkũ online thutha wake gũtarĩria maũndũ marĩa agereirio kanitha-inĩ wa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Nĩ eyumĩrĩtie o rĩngĩ na kuga maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũtaroĩ na kuga ona ũrĩa Archbishop mena mũtumia wake mamũrumaga. Maindo ma goro mothe ma nyũmba yakwa ndarehire kũu kwa bishop. Rĩu akĩanjia kũnumaga na kũnjinũraga ona ndaria, ona ndaria nginya chairlady wa kanitha augaga ndĩ mũgũrũki na agekaga ũũ, ekaga atĩrĩ ndikoragwo na mũtwe mwega, ndĩkoragwo ndĩ mũgũrũki. Makĩanjia kũnĩ frustrate, niĩ ndakinyire handũ nginya ngĩanjia gũthambagia cioro kũu, nĩ niĩ ndathambagia cioro. Hapo hivyo nimechill na Holy J. Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Hello guys and welcome back. Now, nĩ gũkoretwo na story ĩno ya Esther Njehia. Esther Njehia nĩ mũtumia ũrĩa weyumĩririe juzi na agĩtarĩria mĩnyamario ĩrĩa agereirio kanitha-inĩ wa Archbishop Harrison Ng'ang'a na akiuga atĩ ũtonga wake wothe wathirire kanitha-inĩ ũcio, ũhoro ũrĩa watuthũrire ndereti nene mũno gũkũ online. Na rĩu online nĩ gũkoretwo na drama nyingĩ mũno, nĩ tuonete andũ aingĩ angĩ makĩmũ support na angĩ makĩmũkũmithia na njĩra nene mũno, angĩ makĩmwĩra atĩ mbia cia kanitha waruta ndũbatiĩ gũcoka rĩngĩ gũciĩtia, angĩ makiuga atĩ nĩma makanitha thikũ ici nĩ biacara. Na rĩu Esther Njehia nĩ eyumĩrĩtie o rĩngĩ na kuga atĩ ũrĩa arĩ na mbia nyingĩ na nyũmba yake 6 bedroom ĩrĩa abanicĩte na indo kuma Dubai, indo icio ciothe atwarire kanitha-inĩ wa Archbishop Harrison Ng'ang'a, na thutha ũcio nĩ gwakinyire handũ akĩhara biũ, na rĩrĩa athire kũhoya ũteithio kanitha-inĩ ũcio, Archbishop Harrison Ng'ang'a hamwe na mũtumia wake mamwĩrire matingĩhota kũmũteithia, ũhoro ũrĩa wamũturire na njĩra nene mũno. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa arekereirie mwena wa TikTok ĩrĩa ĩna ũhoro ũyũ wothe, ũũ nĩguo augire. Nĩ ndoka o rĩngĩ, nĩ ndamũgeithia na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa manumĩte, nĩ ndacokia ngatho. Ona arĩa ma appreciate na magakorwo magerete maũndũ ta mau, nĩ ndacokia ngatho. Nĩ ndĩrerire andũ othe manume nĩgetha maũndũ mau ma ũrimũ moime, na nĩgetha mũndũ aigue aiganĩra, na nĩgetha onawe ũkũnuma ũhote gũthoma nani. Niĩ ndarumirwo nginya nĩ bishop. Ĩĩ ndarumirwo na ngĩkirĩrĩria kũu rĩu koguo niĩ nĩ ngoretwo ndumĩtwo nginya nĩ andũ acio a kĩroho-inĩ na ndimakaga, nyendaga mũndũ akanuma nĩgetha nani ngamachua na ngahota gũkirĩrĩria. Nĩ nyonete andũ makĩũria makiuga atĩ ndathire kwa bishop atĩa. Ndiathiĩte ndĩna mĩaka 14, ndaikarire kuo mĩaka 14, na mĩaka 14 nĩgetha thiĩ kuo ndatete mirioni 40, ndate mirioni 40 ngĩrorera TV ndĩ mũciĩ, ngĩrora ngĩona akĩhunjia na ngĩuga na ngoro atĩrĩrĩ, mũhunjia ũyũ ũguo arahunjia rĩ, ahota kwaria na Ngai wake na mbeca ĩyo yakwa njokerio, kana ahote kũhota kĩci ndarĩ nayo ya mbeca icio. Rĩu kĩũndũ kĩu kĩa mbeca icio nĩkĩo kĩandwarire kwa bishop. Na niĩ ndathiĩ kuo, ndathire mũthenya wa mbere akĩheana word of knowledge. Mũthenya ũrĩa ndathire wa mbere akiuga kwĩ mũtumia wĩtagwo Esther, na Esther ũcio rĩ nĩ arathiaga Dubai na nĩ aharĩte. Niĩ ngiuga niĩ ndingĩkorwo arĩ niĩ, no nginya gũkorwo kwĩna Esther ũngĩ, tondũ niĩ mũthenya ũyũ nĩguo ndoka gũkũ na ndirĩ ndoka rĩngĩ. Na ndarĩ wa Catholic mbere ĩyo, na ndĩ kũrĩa gwa Catholic rĩ, nĩ ndĩronaga andũ makĩũria atĩ nĩgetha thiĩ kwa Catholic rĩ, I mean thiĩ kwa bishop rĩ, ndoimĩte gwa Catholic. Rĩu koguo niĩ ndarĩ mũcirika wa Catholic, andũ mambe manyite ũguo. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndoka gũkũ rĩ, hĩ ngiuga hĩ ona ũyũ koguo nĩ mũnabii biũ, tondũ nĩ aramenya rĩtwa rĩakwa, no ngiuga no ũkorwo ti we. No ndagĩka ya mũico nĩ ndoimĩrire, na ndoimĩra akiuga andũ maheane ngiri igana igana. Niĩ ta maka mbeca ndarĩ nacio cia kũrĩhĩra mwana cukuru, icio nĩcio ndambĩrĩirie nacio kũheana kũu. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, oka matũ-inĩ makwa, ũkwenda Ngai agwĩkĩre atĩa waruta mbeca ĩno ndĩroiga andũ marute nĩgetha maũndũ marĩa mao makwamĩte mahingũrĩrwo na nĩgetha ume mathĩna-inĩ mau wĩnamo. Niĩ Ngĩkĩmwĩra rĩrĩa ngũneana, ndaneanire Tuesday ĩyo yarũmanĩrĩire. Ngĩthiĩ ngĩruta mbeca icio na ngĩkĩra akaunti-inĩ yake. Na nĩkĩo ndĩroiga ndĩna details icio ciothe. Rĩu koguo niĩ ndanjĩrĩirie hau ũhoro wa ma sacrifice. Niĩ gũbuatĩrĩria kuma hau ngĩanjia gwĩtagio ma sacrifice, ma sacrifice. Na ndakinyire handũ ngĩruta nginya mbeca iria ndarĩ nacio rĩ, cigĩthira na ndimenye. Ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo ndutĩte ndutĩte, ngĩanjia rĩu kwendagia indo cia nyũmba. Ndaikaraga nyũmba ya six bedroom, nĩ ndakĩte gwakwa. Ndaikaraga nyũmba ya six bedroom na ndathiĩte Dubai mĩaka 20. Rĩu koguo ndarĩ na ũtonga mũnene. Na rĩu mbeca ciakwa harĩa nĩgetha ciũke gũthira rĩ, niĩ ndarĩ supporter nginya wa Family TV, ndarĩ partner wa Family TV na nĩ ndaheanĩte ngiri magana mana ma 20 ndĩ Catholic. Rĩu koguo rĩ, ona ndarĩ mũruti mũno nginya gwa Catholic. Rĩu ona gũkũ ndoka rĩrĩa ndaiguire kugĩtio ma sacrifice mau rĩ, nĩ ndakinyire handũ nĩ ũndũ wa mbeca ciakwa ciathira, tondũ ona mũndũ ndamenyaga akĩruta, tondũ ũrarutithio ũkarutithio ũke ma project ũkarutithio ũkarutithio. Nĩ ndakinyire handũ mbeca igĩthira. Ciathira ndanjirie kwendia indo iria cia nyũmba yakwa, tondũ nĩ ndakinyĩte handũ ndendia nyũmba ĩyo ndarĩ nayo rĩ, indo iria ndarĩ nacio ciothe rĩ, ndacigĩte kũndũ. Ndanjirie kuoyaga indo icio ngarehe. Ndarehire maindo maingĩ, ndarĩ na indo cia goro mũno, tondũ indo cia nyũmba yakwa ndabanicĩte na indo cia kuma Dubai. Rĩu nĩ ndarehaga macuka, macuka ma US ma goro mũno, ndendagia ngiri 15, mothe ndarehire kũu pea 30. Ndarehire maindo nginya woro unit yakwa, maindo ma goro mothe ma nyũmba yakwa ndarehire kũu kwa Bishop. In fact ona andũ mona ndehete indo icio nginya mĩgeka ya goro mũno. Rĩu koguo ĩ, nyũmba ng'ima yakwa ndarehire kũu. Ndarehe niĩ ngĩkinya handũ mbeca igĩthira, na ngĩyũria atĩrĩrĩ, ĩkarĩ atĩa kũrathiĩ, tondũ maũndũ makwa matithiaga wega na ndirona mĩrango ĩyo ĩkĩhingũka kana ngona mbeca ingĩ na njĩra ĩngĩ, no kũhinyĩrĩrĩka ndĩrahinyĩrĩrĩka. Ndĩrakinyire handũ ndakinya ndabuata kesi yakwa ndona onayo nĩ ndahotwo rĩ, ngĩrigwo gũthiaga atĩa. Nĩguo ndakinyire handũ ngĩthiĩ kwĩ bishop. Nĩ ndwarĩte mwana wakwa kũrĩ bishop, ngĩona atĩrĩrĩ, tondũ mbeca nĩ ciathirĩra gũkũ rĩ, ngũthiĩ kũrĩ we ndĩmwĩre athomithĩrie mwana ũyũ, tondũ ndikĩrĩ na mbeca na ciothe ndarehe gũkũ. Ngĩoya my son ngĩmũtwara kũrĩ we, ngĩmwĩra ndĩrenda ũthomithĩrie mwana ũyũ, tondũ mbeca ciakwa ithirĩire o gũkũ. Ndathire tondũ marĩ na mũtumia wake kũu wabici gwake. Anjĩrire ona nĩ mũtumia waragia, akĩnjĩra tũtingĩgũthomithĩria mwana, atĩ ithuĩ ona tũtiakĩte, ona citũ itithomete. Anjĩrire maũndũ mau na magĩthomera mũno kwanza. Na niĩ ngĩrigwo atĩrĩ, ĩkarĩ kũ gũkũ ndokire. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩanjia kũhoya mũno, tondũ ndaikaraga ndanina wiki igĩrĩ ithatũ ngoya Victor rĩngĩ ngamũcokia kwĩ bishop, kana ngathiĩ ngamwĩra Wednesdays nĩ gwakoragwo na deliverance, ngandĩka mahitaji makwa, ngamwĩra niĩ rĩ ndĩrenda gũthomithĩrie mwana wakwa, ĩ tondũ ndarigagwo ngoimĩre haha na mbeca ciakwa nĩ ciathirĩra gũkũ. Rĩu ndagĩka ya mũico ndakinyire handũ akĩnjĩra we ndangĩhota gũthomithĩria, na akĩnjĩra atĩ rĩu akĩanjia kũnumaga na kũnjinũraga, ona ndaria nginya charity wa kanitha augaga ndĩ mũgũrũki na agekaga ũũ, ekaga atĩrĩ, ndikoragwo na mũtwe mwega, ndĩkoragwo ndĩ mũgũrũki. Makĩanjia kũni frustrate. Niĩ ndakinyire handũ nginya ngĩanjia gũthambagia cioro kũu, nĩ ndathambagia cioro, ngĩkinya handũ ngĩyũria, ngĩanjia kũhoya. Kwĩ hingo ndahoyaga nginya ngomete na ndangĩũria Ngai, gũkũ nĩwe wĩkuo kweri? Ngĩigua roho ũranjĩra waikara gũkũ ũgũkũrĩra gũkũ ta Ana ũrĩa wakũrĩire kanitha-inĩ atarĩ na kĩndũ gĩake. Akĩnjĩra gũkũ rĩ, ĩno ĩkoragwo ĩ biacara na mũndũ ũtangĩmĩerewa wega, ĩno nĩ biacara ya family, na waga gũkuũkwo ũmenye ũgũkua gũkũ ũtarĩ kĩndũ. Niĩ kĩũndũ kĩu rĩrĩa ndaiguire ũguo ngĩmaka mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa na ũtonga wakwa wothe ndarehe gũkũ na wathirĩra gũkũ. Niĩ ngĩigua nderwo matũ-inĩ, hawa ni watapeli, na ukikaa hapa wako utapotelea na utakufia hapa, juu hawana haja na wewe sasa, juu wamekula kila kitu na wanajua ukiwasema watajulikana. Wamekuwa wakikoni watu. Nimekaa huko miaka 14 na hakuna faida niliona, na pesa iliisha kabisa, na nikajiuliza hii auta yenye unakaa miaka 14 na hakuna kitu inatendeka, na umefuja madhabahu nyingi, unaambiwa masacrifice yote, unaambiwa maproject, tunanunua hii, tunanunua hii, unapelekwa haraka haraka, unaombezwa maombi. Kuma hau niguo ndatuire itua rĩa kuma kũu kanitha-inĩ, ngĩra Ngai niĩ nĩ nguma gũkũ. Kuma ndoima kũu niĩ ndithiĩte thibitarĩ ya mũndũ, no nĩ nyonete kĩongo gĩthiĩte gĩcokete na memory ĩgathiĩ ĩcokete, tondũ nderirwo nĩgetha makũhĩngĩce, makũhoithagia mahoya ma kũhingana kũrĩa. Wona wahingana kũrĩa na kũnyua, ũkĩhingũra ndũrĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Niĩ ndaikarire nginya Kingdom Seeker ya Thika Road kũu kanitha-inĩ njagĩte gwa gũikara na njagĩte kũndũ ingĩthiĩ hingo ya COVID. Koguo rĩu nĩguo ndaguũrĩirio atĩ andũ aya matikoragwo na bata nawe na matingĩgũteithia, na ngĩrwo kanitha mbeca ĩrĩa ĩhothagwo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩgayanio maita matatũ. Nĩ harĩ mbeca ya mũndũ ũcio wĩ thĩ ũtarĩ na kĩndũ, ya orphan, widow na mercy ministry, na othe, na nĩ harĩ mbeca ya kũrani kanitha, na nĩ harĩ mbeca ya mũtungatĩri. No ahunjia aya a rĩu marĩaga yothe na matikoragwo na bata na mũcirika kana we mũndũ wĩ thĩ, tondũ makũhũthagĩra ta slave yao gwĩtongia nawe. Ũguo nĩguo nderirwo. Rĩu koguo niĩ makanitha ma arĩa makoretwo magĩthiĩ makanitha ma kĩroho, mwĩrutei nani na mũthome nani. Niĩ nĩ ndamwĩra na nĩ ngũthiĩ ngĩaragia ngĩmwĩraga marĩa mothe ndagereire through, na nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga marĩa mothe ndathire ngurĩirio, nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga na ngĩguagia, na ndĩna record icio ciothe nĩ njigĩte. Koguo Mwiroreri, ndiũĩ maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Unaweza comment hapo tuambie maoni yako kuhusu hii story. Tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tunaendelea kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.